Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro thaa ithatũ. President Ruto kuga ndagwĩtĩkĩria indo cia mũingĩ cianangwo na kĩgwatio kĩa mĩrũrũngano. Azimio ĩkiuga thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũnina kayũ kao. Onjoria gũtara hathara ya mĩrũrũngano, mũingĩ na maabitha a borithi makĩhonia nguraro. Arutwo 20,000 arĩa mareruta mawĩra nĩ makaheo mĩeke thirikari-inĩ kuma mwaka ũkĩte. Arutani 5 gũikio ngono magĩkuruhanio na gĩko gĩa gũtũngia mũrutwo mũiboko 107 Nyamira. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgagũcokeria ngatho. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inooro thaa ithatũ. Ngakũria twĩhokere mathaa maku tũkũmenyithĩre bũrũri wa tinda. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ President William Ruto augĩte atĩ ndegwĩtĩkĩra thayũ wa bũrũri na indo cia mũingĩ cianangwo na kĩgwatio gĩa gũkinyanĩria kĩhoto kĩa wĩyathi wa mĩrũrũngano na kwĩyaria thĩinĩ wa mũbango ũrĩa mũng'ethanĩro wambĩkĩte wa kũng'ethanĩra na thirikari yake. Munini wa President Rigathi Gachagua nake anyitĩrĩire atĩ gĩthagathago kĩrĩa gĩcũngĩrĩirio nĩ mĩrũrũngano ĩno rĩu ĩkũrũkĩte mĩhaka na ĩgatuĩka ngũĩ cia thutha wa gĩthurano rĩrĩ gũtarĩ na ũhotekeku wa kũhingia mĩkana ĩrĩa mũng'ethanĩro ũtemanĩtie ya gũtigithia mĩrũrũngano ĩno. No ta ũrĩa Waweru wa Nyambura aratarĩria, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga anyitĩrĩire atĩ thirikari ĩrenda kũhũthĩra njĩra cia kũmũgera ngero nĩguo kayũ ka mũng'ethanĩro kage ũritũ. Thutha wa ihahũra rĩa mũng'ethanĩro rĩa atĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩrĩo mũrũrũngano ũrĩa mũnene wa kũng'athĩria thirikari ũgatabanio, President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua rĩu maugĩte atĩ matigwĩtĩkĩra ũthũkangia wa indo no hagũku wa thayũ cihithanio na rĩtwa rĩa wĩyathi wa kũrũrũngana na kwĩyaria. We must all of us be able to celebrate all the rights provided for in our constitution in a manner that respects the rights of others and also in a manner that does not destroy property. President William Ruto took the Bible before God and before man in Kasarani and swore to protect the constitution. Those who are asking him to violate that constitution are being unfair to him. There is no constitutional provision in our constitution for a handshake arrangement. No atongoria mũng'ethanĩro Raila Odinga na Martha Karua manyitĩrĩire atĩ matikũgũagũa mũrũgamo-inĩ wa mĩrũrũngano ĩno na morotete thirikari makiuga atĩ ĩrenda kũmagera ngero itemi-inĩ rĩa gũkiria kayũ ka mũng'ethanĩro. As if a police officer would have no reason to come and shoot Raila Odinga. That police officer was instructed by Inspector General, was also instructed by the minister, was also instructed by his superiors, the deputy president and the president of the Republic of Kenya. And that's where we face our guns. It is Easter. Kenya is almost dying. May Kenya rise with the risen Christ during this Easter. Hii kazi lazima tumalize. Ukweli utokelezee, Kenya iweze kuendelea. Tumekubaliana. Thirikari yenyitĩrĩire atĩ maumĩrĩra ma mĩrũrũngano ĩno rĩu marĩ mũhaka-inĩ wa ngũĩ cia thutha wa gĩthurano, na tondũ president anyuire muma wa kũgitĩra gatiba na indo cia mũingĩ, rĩu ekũharũkia iratũ cia wĩra ũyũ. Makĩria rĩrĩ Azimio yugĩte atĩ rĩtabanagia mĩrũrũngano ĩno maita merĩ o kiumia. This server is being looked for in Mukuru Kayaba, in Koinange Street. I don't know where they are looking for it. We are also interested to know where it is. So if you have some information as to where it is, you tell us so that we can tell the people who are perpetrating post-election violence where it is. I am telling IG Kome and everybody who cares to hear. If you want to find out who is having violence, it's police and government hired goons. We are so surprised
to see this diplomat completely turning a blind eye to violation of fundamental human rights in Kenya in the name of development. And most of them having the audacity to misrepresent facts in our country. Thirikari yugite ati ona igicakayaga ni undu wa nguraro iria ciratungirio andiki a mohoro mururungano-ini wa muthenya wa ira, nyumba cia umemerekia cikoretwo cikiima tabarira cia thirikari umemerekia uiganaine na wa mung'ethaniro, undu uria irenda ucenjie ona gutuika atongoria a thirikari matirutite mikana o yothe. We hope today you will give us equal airtime as we launch, as we inaugurate these young people to something useful and gainful. You give those people the whole day coverage to throw stones, to steal, to loot, to create noise, to create confusion, the whole day. We trust today you will be responsible enough to give this function equal coverage. On Monday, there will be the mother of all demonstrations in Nairobi. Gatagati-ini ka urugari uyu wothe, atongoria a Azimio manyitirire ati gutekumakania uria thirikari iroiga na icoka iria cirahuthirwo guthararia mirurungano yao matikugua indi meguthie na mbere nginya riria thirikari ikamathikiriria na yarega kumaigua makirurungana maita meri o kiumia mena mubango wa kuongerera mithenya iria marirurunganaga. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Afitha ũmwe wa borithi nĩ arakuire kumana na nguraro iria aracũngĩrĩirio nĩ mĩrũrũngano taũni-inĩ ya Kisumu. Kũringana na riboti ĩrekereirio nĩ mũnene wa borithi Japheth Koome, maabitha angĩ 20 me thibitarĩ makĩhonia nguraro iria maragĩire mĩrũrũngano-inĩ ĩyo. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ onjoria kuma matũra ma Pipeline na Tasia matarĩte hathara ya makiri ma mbeca thutha wa nduka ciao gũtharĩkĩrwo nĩ andũ maretuĩte nĩ arũrũngani arĩa maratigire macina ngari igĩrĩ B Center mwena wa Pipeline. Njenga wa Boy ena riboti ĩno. Nĩ mbica cia thimũ iria ikoretwo igĩtamba nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kuma itũra rĩa Tasia Embakasi ya irathĩro kaunti ya Nairobi. Nduka-inĩ ĩno ikĩonania nyanake ciĩtuĩte arũrũngani ikĩhithũkĩra na gũkua indo itiganĩte. Na thutha witũ gwĩkinyia kuo, maya nĩmo maumĩrĩra ma tharĩkĩra ĩyo. Ĩno nĩ nduka ya Njũgũna itũra rĩa Tasia, ĩmwe ya nduka iria irahithũkĩirwo nĩ gĩkundi kĩa andũ acio, na torĩa ũrona nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩiya indo itiganĩte kuma iratũ, nguo, na kũringana nake ena ruo rũingĩ rwa ngoro, arauga aratara hathara ya makĩria ma ciringi mirioni 3. Ndirarĩho tondu ndirakĩingĩte na ngainũka, no rĩu ũgĩtua gũka ndũngĩkinya hau tondu hena tia gasi no ũretigĩra rĩngĩ kũgũthĩrwo hau. Nduka ĩno ndĩikarĩte tondu twamĩhingũrire mweri wa 11, rĩu ĩrarĩ na mĩeri 5, rĩu kũrarĩ na nginya marĩ ũrona ĩna thirĩ. Kwatuĩkire maandamano na megũkorwo marĩ ma thayũ, no korwo nĩguo thayũ rĩ ndikiwe thayũ ĩmaanishaga atĩa. Rĩu kĩũria gitũ nĩ rĩrĩ, after all this damage twatigwo tũtarĩ kĩndũ, tũkwambĩrĩria kũ? Ta mbica-inĩ ĩno ya thimũ, mwanake ũyũ aronekana akuĩte indo ekĩrĩte iratũ ici, iratũ iria tũracoka gũkora nduka-inĩ ĩno, kĩonereria mũndũ ũcio nĩ aracokire gũciruta na gũcitiga gũkũ mbere ya ekĩrĩte na kũinũka na iratũ ingĩ njerũ. Nja wa nduka ĩno nĩ hĩndĩ nduka ingĩ iracinĩrĩrwo mĩrango thutha wa gĩkundi kĩa nyanake icio kũrũkia na kũiya kĩrĩa kĩrarĩ thĩiniĩ. Rĩu kĩũria gitũ nĩ rĩrĩ, after all this damage twatigwo tũtarĩ kĩndũ, tũkwambĩrĩria kũ? No tũkũrĩrĩra thirikari nĩ ĩgũka kana marĩkũ? Niĩ no njugire rĩu maiguithanie rĩu bũrũri witũ ũgĩe na thayũ tondu andũ matirĩ na thayũ, matiramenya ũrĩa kũrathiĩ na gũkũ nja. Bisha noteno B Center Kayole, kaunti ya Nairobi, mũragĩre wa ndirisha ici biacara-inĩ itiganĩte nĩ kĩonereria kĩa ũritũ wa tharĩkĩra ya mahiga ĩrĩa ĩrarĩ haha mũthenya wa ira, no rũgano rwa onjoria gũkũ
no tarwatacia hathara ya kuiyo indo cia makiri ma mbeca kaciothe ayothe orona guku turitithanagia na owira biharia Center Duna no urigwa tirire kana andu acio na magioka kubuja ri marabujaga kimenyaga ha hena fridge ha ni hendagio nguo ha ni hendagio ici nikio marabujire dabana yote hata dabana zimevunjwa. Haha turakorana na matunda maya mateyangitwo barabara mwene akiuga kiria kiramutura ni ati nyana keicio ona ti kuri irariaga ni guthukangia magiteyangaga barabara. Ndirakoretwo ndaita meroni rori imwe tani 12 na ciothe ni iratwikire cia guthuka thukio. Average ya mbeca iria irathukire ciothe kinya maburi breda marenge itongoro nyanya irari cia muigana wa 800. Mkaibiwa, kila mtu akaibiwa, ngasi zote zikaenda, na hata magari walichoma magari zingine pale. Tumeenda hasara sana, ndio tunaomba serikali itushughulikie. Tharikira-inĩ icio nyanake icio no iratharikire ceceni ya borithi ya Kware Embakasi ya irathiro na gutiga maturanga icio cia ceceni iyo na thutha ucio kuhura ngari ya kaunti ya Nairobi na mahiga. Nakuo kaunti ya Kisumu kuringana na riboti irerekereirio ni munene wa borithi Japheth Kome, abitha umwe wa borithi ni arakuire kumana na nguraro iria aragiriire mururungano-ini tauni ya Kisumu. Maobitha angi 20 me thibitari makihonia nguraro iria maragiriire mirurungano-ini ya ira. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wabui. Utongoria wa kiama kia UDA ni ukomithitie mirurungano iria ikoretwo igitwarithio na mbere ni mwahu wa Azimio makiuga ati ukoretwo uri wa uthukangia wa indo. Mwandiki munene wa kiama giki Cleopas Malala augite ati ciiko cia ica ikuhi cia gucina wabici cia kiama giki ni arurungani ni undu utangitikirio kuona ati ni mugaru na watho. Boni wa Thuku ni aratariria. Mucemanio wa kwandikithia memba erũ a kiama kia UDA kaunti-ini ya Kirinyaga mwena wa Sagana uhuthiritwo ni atongoria a kiama giki gukumithia mirurungano iria ikoretwo igitwarithio guku bururi-ini makiuga ati ni ya uthukangia wa indo no ti ya gutetera muingi. Sisi huku Kirinyaga tumekataa maandamano, si ndio? Tulisema hata tutashinda tukiongea maneno ya maandamano kwa sababu Kirinyaga hakuna nini? Hakuna maandamano. Sisi hatujawahi choma ofisi ya ODM hata kama iko huku bado iko. Mumechoma ofisi yetu, mumeharibu mabiashara za watu jana, and you call it peaceful. We want to request the government, there should be no more maandamano in Kenya. We are tired. Mwandiki mukaru Cleopas Malala akomithitie gucinwo kwa ofisi cia kiama giki mwena wa Nyanza uthukangia wa indo undu uria ucungiriirie hathara nene kuri bururi na kiama. Unga mkono gavana wetu kukashifu ile maneno ya kuchoma ofisi zetu. Ni makosa sana kwamba watu wanachoma ofisi za UDA ambazo ziko region fulani haswa kule Nyanza. Atongoria amaugite ati mirurungano ino ndigwitikirio guku bururi-ini amudire na kiguni guku muikariri giti wa kiama giki na uria niwe gavana wa kaunti ya Embu Cecile Mbarire agikumithia mirurungano ino ni uthukangia wa indo undu uria unyititwo mbaru ni gavana wa Kirinyaga ni wa iguru. Hiyo maandamano yenu haitawaingiza kwa serikali. Raila Odinga, since 1997 ukashindwa ukasema you are rigged. The only time haukusimama was 2002. Nataka Kirinyaga iwe painted yellow kabisa. Hii ambayo muhula tunaenda hakutakuwa na chama ingine Kirinyaga ama kutakuweko? Si nyinyi mtafanya kazi? Malala ugete ati ni mandikire mwandikithia wa ciama niguo kuima kiama kia ODM mbeca wabici ciao itambite guthondekwo. Sisi kama chama tumeandikia Office of the Registrar of Political Parties kwamba wanachama wa ODM ambao walichoma ofisi zetu za Kisumu na Siaya, kwanza ofisi ya Registrar of Political Parties isitishe pesa ambazo wanapatia ODM ya political parties paka watutengenezee ofisi zetu ndio waanze kupewa pesa zao. Maya makihanikaga
Abunge na seneta matinekinya igongona-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte ciũria ciĩgiĩ ũrũmwe wa kĩama mwena ũyũ. Rĩrĩ kĩama gĩgũtabanagia mũcemanio ũyũ, seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango na ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ngirigaca mbunge-inĩ ya Senate agũthũrimaga mĩhang'o na mĩtaratara ya ũheani wa bataraitha wa thogora wa thĩ ĩrĩa ikinyĩire kaunti-inĩ na rita rĩa mbere. Nikietha tuongerere makara maitu makabwana turamuria kabwani turamuthondekera muke mugire fertilizer nikietha mubote kubanda fertilizer eno yoke ibinda rĩa yagĩrĩire muno no ngirora ũrĩa thirikari irekire rita rĩrĩ nĩ ĩragĩririe tondu ĩna fertilizer ya kubanda na top dressing uguo nĩ kuga tutiracerithĩria arĩmi igugakorwo atĩ no ya kubanda theri top dressing igacererwo tondu ingĩgĩcerera bau nĩ bokubĩtanaga no rĩu thirikari ĩkĩte maũndũ arĩa mothe yeranĩire fertilizer tunayo arĩmi nĩ maragĩra turabuthia maũndũ na thimũ na kuoguo mundu wothe urenda fertilizer ya kubanda kana top dressing ura wabandire tene noke agire kwa serious board. Atongoria a kĩama gĩkĩ makĩarĩrĩria maũndũ megiĩ kĩama gĩkĩ o ũndũ ũmwe na ithurano cia ũtongoria iria iharĩrĩirio mweri-inĩ wa kanana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Ngwatanĩro ya ciama cia kũhũranĩra democracy ĩrenda gũtabanio mĩario ĩna mĩthingi ya watho ya kũiguithania thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro kũnina gĩthagathago kĩrĩa gĩcũngĩrĩirio nĩ mĩrũrũngano. Ngwatanĩro ĩno no ĩrenda maabitha a borithi matige kũhũthĩra hinya mũkĩrĩku kũng'ethanĩra na arũrũngani rĩrĩ Azimio ĩtĩtie mĩrũrũngano ĩrĩ o kiumia na wĩyathi wa ũmemerekia ũheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Among the issues that have been identified included the gaps in the electoral system, electoral injustices, lack of trust in key institutions and agencies, high cost of living, unemployment, trade deficit, budget deficit and the resultant borrowing, low productivity, inflation and drought, among many others. Politics and the economy are two sides of the same coin. The National Police Service is called upon to maintain and to oversee the implementation of fundamental human rights and to promote the rights guaranteed in the Constitution. They should allow the peaceful protests while they protect the public. The National Police Service is also called upon to respect Article 34 on the freedom of the media. The journalists should be allowed to cover the protests without harassment. President William Ruto nĩorĩtie ministry ya ũruti wa wĩra yongerere arutwo arĩa maraheo mĩeke ya gũthoma makĩrutaga wĩra kana internship nginyagia arutwo 20,000 kuma mwaka ũkĩte. President Ruto arĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kũrekereria arutwo 3,902 arĩa mekũgunĩka na mweke wa gũthoma honge-inĩ itiganĩte cia thirikari rĩrĩa rĩ itĩna rĩa gatano. Gathoni wa Njihia ena riboti makĩria. President William Ruto atongoretie maabitha angĩ anene thirikari-inĩ hamwe na mũnini wa President Rigathi Gachagua, Minister mũnene Musalia Mudavadi na Minister wa ũruti wĩra wa mũingĩ Aisha Jumwa igongona-inĩ rĩa hamwe na mangĩ kũrekereria arutwo 3,900 arĩa mekũgunĩka na mũbango wa thirikari wa kũheana mĩeke ya internship honge-inĩ itiganĩte cia thirikari. And work with the public service so that we can institutionalize internship as a program of transition for young people coming out of college, for them to acquire at least some level of understanding. This year-long program, Your Excellency, trains, molds, and mentors a young and emerging generation to be better leaders. Aya nĩ arutwo itĩna rĩa gatano kuma rĩrĩa thirikari yambĩrĩirie mũbango ũyũ ũrĩa matanya maguo nĩ gũteithĩrĩria arutwo kũgĩa na ũgĩ mbere yao kwambĩrĩria kũruta mawĩra ngũrani marĩa mathomeire. I am told those who applied were 31,000 and only 3,900 got an opportunity not to get a job but to just have a feel of what government, public service, what the field looks like. And I think more young people should be afforded an opportunity to be an intern. As a way of increasing youth presentation in public service relative to their population, the Ministry of Public Service will continue working with the Public Service Commission to review policies and practices for diverse and inclusion,
human resource development and succession management. Na kumana na uhotani wa mubango uyu, President William Ruto arutite watho kuri ministry ya uruti wa wira itigirire arutwo angi makiria ni maguneka kuma mwaka ukite riria gikundi kiu kingi kia arutwo gikoywo. It is encouraging to note that over 10% of the interns who have previously been on the program have progressed to full-time employment in public service institutions. Owing to its success, the government will continue to support the growth of the program, and as I have said, the next intake will be 20,000 interns. President Ruto oho ni oretie honge itare cia thirikari inyitanire na thirikari niguo gutigirira mubango uyu ni waguna arutwo angi aria mahingagiririo ni undu wa kwaga mieke. And we are going to provide tax incentives for industries and private sector companies that will partner with us to afford an internship opportunity for the many young people graduating from our institution of higher learning. Ningĩ ni ateterithitie bata wa aruti wĩra mũingĩ kuhuruka wĩra ihinda rĩao rĩakinya niguo makahe mweke kũrĩ arutwo arĩa marahumbwo thũmbĩ o mwaka kuma cukuru itiganĩte. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Na twambe tũikirie oro hanini ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. To soothe irritated and dry skin, Vaseline's healing power is able to penetrate beneath the surface of the skin. This is because Vaseline is made with unique blends of waxes and oils that melt into the spaces between skin cells. This promotes natural moisture regulation to deliver effective skin protection against dryness. Use Vaseline because it is the first step to maintaining natural, healthy-looking skin. Comfort Homes ni kabuni horani ya wedia wa manyumba na megoda na leo mena mufago mwega wa lipa mdogo mdogo kukuhotivia kwegwatara buroti yaku urafatara okuruta 10% hari marehima buroti yeri orenda balance ukaheo mwaka mugima kitengela lenchani phase 6 50 by 100 eroima 300,000 ukareha 30,000 balance ukaheo meri 12 na iriga inie na bypass ya konza na shie na title no marena buroti gemwea Kiselian Olkalao Maima Thika Kirimabogo, Kisanju na Isinya na site visits ni Omuthenya. Macherere Information House Nairobi kana bypass Kamakis na Kitengela Mare Newton House. Limone 0716-833-358. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nemo yathondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩwĩriragĩria kũgĩa mũgũnda wĩna mĩtĩ mĩgima. Highsop Properties Limited tũrakũrehera Viwandani Estates Phase 4 Naikuru. Ici nĩ broti cia 50 by 100 na cia kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ. Broti ici ciriganĩtie na Gĩceha Avocado Farms kwĩna maĩ ma borehole na thitima ciĩkuo. Viwandani Estates Phase 4 nĩ ndagĩka 5 tu kuma Nakuru Eldoret Highway na ciĩ hakuhĩ na Rami. Broti tũrakwenderia thogora mũbacĩrĩre wa 649,000. Ndũkareke mweke wa kwĩgwatĩra mũgũnda na mĩtĩ mĩgima ũkũmonyoke. Tũhũrĩre thimũ 0707-666-000 kana ũtũme kiugo Nakuru kũrĩ namba 21404. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our Supercharged Multibet bonus on Shabiki.com.
You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCIB number 416. Shabiki.com. I recommend teachers to come and buy properties with this company. Zani Properties Limited twina brotisha 50 by 100 matu farafaraine ya Kivandini guthie Masinga off Thika Garissa Highway ndagika 15 kuma Matu town. Thogora ni $299 na no urihe na mieri 3. Gora umuthi citanathira. Site visit ni o muthenya wa gatatu na Jumamothi. Kwa uhoro makiria tucerera wabici-ini citu Eastern Bypass Kamakis Capital One Plaza kurigania na Quickmart Supermarket kana uhure thimu 0711082526. Zani Properties Limited kuigithia na tiri tigote. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit uria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoye ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keiyo Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Itiere othe no wagikuheo bond. Wa mbere kihara twiko tutiramenya kuria tugakuruta tukuhe bond ri. Tutingikuhe bond. Nginya ndenda mbeca ciakwa. Oe mbeca kana basa? Na rĩu ũigĩrĩire ngiri 2 na gĩcungire nĩkĩ kĩega? With the power of Dettol Bar Soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Orenge nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arutani 5 a cukuru wa mũthingi wa Rĩang'ombe gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Borabu kaunti-inĩ ya Nyamira nĩ maikĩtio ngono nĩ maabithaa a borithi kũrũmĩrĩra kũhũrwo gwa kamwana ka mĩaka 9 karĩa nĩ ka grade 4. Kamwana kau kerĩkanĩte kahũrirwo iboko 107 nĩ mũrutani ũmwe ũrĩa wĩtharĩte. Arutani acio angĩ magĩikio ngono. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ aratarĩria. Turacemania na kamwana gaka karia karonekaga kiremwo gukinyukia wega kumana na bara iria gatungirio. Kamwana gaka karia ni ka ukuru wa miaka 9 na ka grade ya kana cukuru-ini wa mũthingi na boarding ya Rĩang'ombe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Borabu kaunti-inĩ ya Nyamira karoiga kũrĩ mũthenya wa Kiumia kagira shati ya cukuru na rĩrĩa karibotirio horo ũcio kũrĩ mũrutani wako gagĩtũngio bara ya iboko cia njikarĩro. Mũrutani ũcio ũrĩa ũĩkaine ta Jackson Marucha athire arutwo a kĩrathi gĩa 8 gukanyitanĩra nake akĩambĩrĩria gũkahũra gĩboko 1, 10, 20, 40 nginya gĩboko 107. Nikaenda kutafuta nguo nikaikosa, nikaanza kusema kaintachapa na teacher, nikaenda nikakimbia nikaenda kuambia Mr. Jackson Marucha, kamwambia nguo yangu imepotea. Akaniambia hivi, imepotea kwani hujapotea? Nikashikwa kichwa, nikashikwa mguu, nikashikwa mkono ikaekwa mbele, mguu mpaka nikashindwa hata kunini. Wakaanza kunitandika, ya kwanza sikusikia, ya pili, ya tatu nikaanza kusikia uchungu. Wakatandika viboko zaidi hata sizikahesabu. Ukihesabu wanarudia tena, wanaanzia fresh. Wakanitandika ni wakanimalizia. Wakaniambia chukua nguo yako uende wash. Wakanichapa mkono, nikasikia uchungu, mpaka kwanza kutembea nikaanza kusikia uchungu. Mama wake mwana gaka nĩ atarĩirie mbica ĩrĩa yamatũngire magĩkaruta kinyatha na thutha ũcio magĩgateng'eria thibitarĩ wa Nyamira. Ukimwangalia mtoto hawezi tembea, anatembea kama kiwete. At the same time huyu mtoto hata kukaa mtoto hawezi kaa. Na sasa tulipomtoa hiyo nguo yake short kuangalia tukapata mtoto ameumizwa vibaya hadi nyama imekatika kubwa sana.
Maobitha a borithi arũgamĩrĩria gĩthomo na komishoni ya TSC mekinyĩtie cukuru-inĩ ũyũ gwĩka ũthuthuria kũrĩ arutani atano arĩa nĩ hamwe na mũrutani mũnini wake na arutani angĩ maikĩtio ngono. The investigation which is ongoing, no stone will be left unturned. There will be consequences, actually serious consequences. Tuliraukia hapa mapema mwendo wa saa 11 ili kuchunguza tupate ukweli wa mambo, lakini uchunguzi bado unaendelea, na baada ya uchunguzi tutatoa ripoti kamili. Amwe arĩa mathuthurĩtio nĩ arutwo a cukuru ũyũ gwĩtuĩka mũrutani mwĩkingĩro yo gwĩka mwana kau ndarĩ oneka kuma mũthenya wa Aramithi. Aciari arĩa ciana ciao ithomagĩra cukuru ũyũ moigĩte ica ikuhĩ nĩ monete mĩtugo ya ciana ciao ĩgĩcenjia rĩrĩa mamori igũrũ rĩgiĩ cukuru wao. Ikabidi nijaribu kujua nini inaendelea shule. Akaniambia huwa wanaadhibiwa vibaya. Saa ingine mtoto akichelewa kufika shule haraka wanaambiwa waweke makoti chini for the whole period. Ripoti ya thibitari wa Nyamira yonanĩtie atĩ kamwana gaka karĩ na nguraro cia njikarĩro na mũgongo. Maobitha a gĩthomo kaunti-inĩ ĩno ũndũ ũmwe na borithi makiuga nĩ megũtabania ũthuthuria na kinyi na ũrĩa wagararĩire kamwana kau kĩhoto atacokirio makinya ma watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Arutwo anana na aruti a wĩra atatũ kuma University ya Pwani nĩo makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrendekire itũũra-inĩ rĩa Kayole Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa university ĩno, makiuga harĩ arutwo arĩa maraguraririo anana ao marĩ hatĩka-inĩ na mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Thibitarĩ-inĩ wa Naivasha nĩ kwambĩkĩtwo hema ya gũteithĩrĩria bamĩrĩ cia arĩa marahutirio nĩ mũtino ũyũ wa bathi ya university na wa matatũ kinyira edwa ao. Rĩera rĩa kĩeha nĩrĩo rĩkirĩte university-inĩ ya Pwani kaunti-inĩ ya Kilifi kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa ũrahutirie amwe ya arutwo arĩa marathiaga mathako ma university ma bũrũri Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. We had two vehicles, KBJ 417U, which was not involved in an accident. In the ill-fated bus KCP 318K, we had the football men and women team, we had the volleyball men, we had the hockey men, we had one sports representative, we had the sports officer, and we had two drivers. Gatagatĩ ka arĩa marakuire mũtino-inĩ ũyũ nĩ arutwo hamwe na aruti a wĩra na arĩa angĩ no marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ngũrani Nakuru, Kiambu na Nairobi. We have lost 8 students and 3 members of staff. And about 8 or so students are not in very good condition, and they are in Kenyatta National Hospital. Some of them are in ICU. Thirikari ya kaunti ya Kilifi ĩtongoretio nĩ mũnini wa gavana mũthenya wa Jumaa makinyitanĩra na arutwo na ũrũgamĩrĩri wa university ĩno gũcakaya rĩrĩ mĩhang'o ya gũcokanĩrĩria rekondi ciothe iratwarithio. When anything happens kwa Pwani University imetugusa pia sisi. Kile tunasema ni kwamba tunapiana risala zetu za rambirambi kwa wote ambao wamepoteza wapendwa wao. We now want to set up with the assistance of the county commissioner and the county government a trauma center where we can be able to give some counseling services to our students, our parents, and even staff who are affected. And we are still compiling so that we do not give information which cannot be corroborated to the various parents. Maya magĩthiĩ na mbere thibitarĩ-inĩ ya Naivasha level 5 endwa arĩa marahutirio nĩ mũtino ũyũ ũrĩa ũragiritanirie bathi ĩno na ngari ya matatũ nĩ mambĩirwo hema kũrĩa marateithĩrĩrio kũmakinyĩra. The OBs are being done on the ground here, and from now the next plan is now to transfer the remain mortals from Naivasha mortuary to Chiromo Hospital mortuary Nairobi, whereby we are requesting the public still to continue in case they are missing their loved one. Nĩ tũratigirwo nĩ mwana witũ tondũ nĩ ka mwana kanjĩtaga auntie na nĩko kararĩ ndereba wa Nissan ĩyo na nĩ tũkĩte gũkũ na tũkahota ku identify mwĩrĩ. Ndĩraumire mũciĩ ndĩroka nginya gũkũ Naivasha na ndĩrakora ndagĩtarĩ cikĩruta wĩra mwega mũno gũcugurikĩra ciana icio iria ciothe cironete accident.
kuringana na amwe ya arutwo aria marahonokire mutino-ini uyu mbere ya kuhofanirio dereva ni aramamenyithĩtie atĩ ngari ndĩranyita breki na akamoria mohe mishipi. Driver anajaribu kureduce speed inakataa, alafu pia ilikuwa mteremko. Kinaanza kuvuka tu vizuri, tuliambiwa kila mmoja wetu make sure umevaa seat belt. Kwa nang'ang'ana kuicontrol, anashika anaingia kwa hizo pumps kama ita slow down, lakini bado ni kama haiko inawezekana. Andũ 17 nĩo marathireire mutino-ini uyu. Andũ 17 nĩo marathireire mutino-ini uyu wa kiroko kia muthenya wa Aramithi. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Minista wa Mai Alice Wahome nĩ arugũrĩtie tabarĩra itiganĩte cia mai ma kũrĩma kaunti-inĩ ya Murang'a iria irongoreirie gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wehonia na oho kũhũrana na ng'aragu. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, mũingĩ ũrĩtio gũcoka mĩgũnda nĩguo kũrĩma wehonie na ũgĩe kĩndũ mũhuko. Mwena wa G3 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩkuo tabarĩra ya mbere yũĩkaine ta Nyanjĩgĩ ĩrugũrĩirio na ĩrahe arĩmi matanyihĩire 500 maĩ ma kũrĩma. Tabarĩra ĩngĩ ĩrugũrĩtio ya maĩ ma kũrĩma nĩ ya Maragwa Range gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa na Boboti kĩa Mande gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara. Ndiramĩta scheme tondũ ĩna andũ 1000 arĩa makinyĩirwo nĩ maĩ nĩ andũ 500 na andũ acio kĩmbeca ũngĩtua gũtara ithuĩ twĩkĩrĩte so far rĩu tũratanyĩte nĩ mbeca ũkĩrĩka piũ tondũ ũmũthĩ ndoka kũrugũria milioni ũguo kĩndũ 200. Tabarĩra ici ciothe irongoreirie kũhũrana na ng'aragu icigo itiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa mũingĩ ũrĩtio gũcihĩmbĩria nĩguo ituĩke kĩguni kũrĩ o. Muoroto wa thirikari nĩ kũhũrana na ng'aragu tũhũthĩrĩte kana tũgereire arĩmi ranjĩrĩ tondũ rĩu aya nĩo metagwo small scale arĩmi anini, small scale farmers. Aya nĩo very key tondu mari grassroots harĩa twaugire nĩtũkwenda kwambĩrĩria kuma thĩ kwambata na igũrũ bottom up. Na ciĩgiĩ ngucanio iria ikoretwo kuo he kambuni cia maĩ gũkũ Murang'a, Alice orĩtie gavana Irũngũ Kang'ata kwaranĩria na arũgamĩrĩri a kambuni ici nĩguo kũnina ngucanio ici mũingĩ ũgunĩke na maĩ. Mũradi wa Maragwa Dam nĩ ũrehete mbara nyingĩ mũno gũkũ, na mũradi wa Maragwa Dam niĩ nĩ ngoretwo ngĩrũgama naguo na ndigũtiga kũrũgama naguo. Waziri nĩ ũĩ kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire mũnjĩtĩkĩrie tu nyambe nganyagie chini nĩgetha hote kũbuatana na maũndũ maigana na ma maendeleo thĩinĩ wa Maragwa, na ngĩkũwacua ndagĩka ya mũico politically tũgakorwo tũrĩ oro hamwe. Na mũradi ũyũ ndahehereire president along the food security agenda. But I'm very happy also kuigua atĩ rĩu debate nĩ eherete gũkorwo arĩ ũhoro wa Mĩrĩ wa Mũswasko na Ng'ang'a wa Mũwasco, tondũ ithuĩ ta andũ a Murang'a tũtingĩkorwo tũkĩarĩrĩria andũ erĩ andũ marĩcoka maume kambuni icio na mathiĩ tondũ nĩ aruti a wĩra. Tũbataire gũkorwo tũkĩarĩrĩria andũ aitũ mekũneo maĩ atĩa maĩ na to makũnyua nĩ maĩ kinya makũrĩma. Na nĩtwetĩkanie na mũgweto agweta wa kuga National Irrigation Board yehera tũrĩkie project icio tũensure nĩ tũracirora na itirathũ. Mbere akorwo nĩ ta mbembe, nĩ mũrona mbembe gũkũ nĩ nene na ti kũndũ kũingĩ kũhana ũũ. Ngacoka ngekora akorwo nĩ ta mahuti no mũrona nĩ mathaka marigũ gũkũ ndĩnamo. Akorwo ndũma nĩ ndũma ta icio ndĩnacio, koguo niĩ ngekora mwena wakwa. Ng'aragu niĩ ndimĩonete kaba kwaria ma tondũ na hĩndĩ no kũigua ndĩraigua kwĩna ng'aragu. The investment ya milioni 200, management yayo no gwĩkoragwo ĩrĩ igũrũ. Koguo rĩngĩ ta rĩu mũberethi ũngĩkorwo nĩ wagĩa na thĩna kũrĩa intake-inĩ kũrĩa tũrutĩte maĩ, nĩ ũkoraga rĩngĩ ngurubu ĩno no korwo no ĩroya mbeca kũrĩ arĩmi no ĩremwo nĩ kũmĩrani. Therefore no hoe county tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nĩ ũndũ wa kũrani investment ici, tũcoke tũnyitĩrĩre andũ aitũ na arĩa mararĩma tondũ nĩ marabatara advice. Ici no imwe cia tabarĩra cia maĩ ma kũrĩma iria thirikari ĩratwarithia na mbere matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũgĩcokereria macindano ma nyĩmbo na mathako ma ngerekano gũcokereria thutha wa mũtuthũko wa COVID-19.
Sometimes, dirt can give us something back. That's why I use new Omo. With naturally derived stain removers, it penetrates deep to reach the toughest stains for unbeatable stain removal. Jetowo Paul Waiganjo, Brico Homes, Reutu na Plains View Gardens along Nyahururu Duruma Road, na no kilomita igere kumaramine. Thogora negiri igana rĩa 50 na deposit negiri 50, balance ore hena mieri 6. Brotish ni cia muigano wa 50 by 100 na shina ready title deeds. Oho, twina Vines Garden Juja Farm na thogora ngiri 500 na kuona broti no o muthenya. Na yo deposit negiri igana rimwe, balance ore hena mieri 6. Ohoro makeria tuhurire thimo number 0721077077 kana utosherere Jewel Complex Roy Sambo, 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Tunapika nini leo? Mchele. Na Spenza. Penzi Spenza. Uko wapi? Tamu wako wa kipekee. Wakichokoza ni kubonde. Ladha yako wacha tu ukatamu. Spenza na nyeupe. Spenza yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spenza. Spenza, tulete familia pamoja. Aina gimeno no ikalile muno wena akane kanini ogerera gima man. Hey, tabai mukire haha heno horo mwega neguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hari buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro cio no wa mani tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care twaga booking ni 50 na mo mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira buroti. Toina mugunda Juja wa 595 na Joska ni 395,000 only. Tosherera roiro kana utohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Wegwatira indo na bei bacirire kuma gwi Kopia. Gemia nyumba yaku na Vision Plus 32-inch digital HD TV, DVB-T2 kana S2 na wall bracket itari marihi na ciringi 11,225. Oho wenyitire thamos ya Addix na ciringi 430, thabuni na ciringi 150, maguta ma kasuku kilo 2 na ciringi 645, ndego kuma Kopia kilo 1 na ciringi 152, Premier Tank na ciringi 1,500 keda. Kenera indo ici na ingĩ nyingĩ na thogora wa thĩ. Ririkana wagora kuma Kopia tukurehagira kuri Kopia agent uri uri hakuhi nawe matũra-inĩ 50,000 hatarĩ marĩhi. Kopia, maisha rahisi. Mwaka uyu utanakura eruhia kiroto giaku kiria utahingirie mwaka muthiru. Urorio ngieruhia atia? Brickman Properties Limited nitugwiciritie na nikio tukureheire ofa ya broti cia 50 by 100 tondu gikeno gitu ni ukigwatira handu ungita haku. Matuka ewa ni 199, Joska Sunshine ni 499 na broti cihutĩtie bypass area tanyitwo gwakwo. Juja Farm nakuo ni 550 na broti ciothe no urihe deposit ya 50 balance urihe na mieri 6. Ciena individual ready titles, farafara njega, mae, thitima na nikuirige. Ungigwatia ki? Tuhurire thimo 0746 888 Brickman Properties, your affordable secure real estate company. Patron wa makanisa 40 Bwana Faruk Kibet pamoja na mbunge wa Malava Malulu Injendi wanawalika kwa ibada ya shukrani itakayojumuisha makanisa 40 kutoka Western na Rift Valley. Ibada hii itafanyika tarehe 1 Aprili katika uwanja wa Silingai Primary School katika eneo bunge la Malava. Mimi Bwana Faruk Kibet ambaye ni patron ya makanisa 40 tunawatangazia mkutano ya makanisa, nyote mwalikwa, njoo tumshukuru Mungu.
Wageni wa heshima katika hafla hii ni pamoja na Deputy President Rigathi Gachagua, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, pamoja na Speaker wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula. Mimi Malulu Injendi, mbunge wa Malava, nakaribisha viongozi wote na wananchi wote kwa sherehe ya Thanksgiving ya makanisa kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametutendea. Burudani itaporomoshwa na wasanii na kwaya mbalimbali. Njooni nyote tuabudu na kutoa shukrani. Orege nä twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa mĩaka 3 ya gũkorwo gũtarĩ na macindano ma wĩini na monanio ma iheo itiganĩte mathukuru-inĩ, rĩu macindano maya nĩ macokereirie guothe bũrũri-inĩ, kuona atĩ mũrimũ wa COVID-19 nĩguo wahotometie mĩthako ĩno. Gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, mathukuru kuma kaunti itiganĩte ma secondary matũnganĩte thukuru-inĩ wa Tumutumu kaunti-inĩ ya Nyeri, kũrĩa makĩria ma thukuru 20 igũkorwo igĩcindana. Waithera wa Nduati ena ũhoro makĩria. Kaunti-inĩ ya Nyeri thukuru-inĩ wa Tumutumu nĩkuo mĩthako ĩno ĩnyitĩte thing'a, na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa macindano maya gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri John Muchiri, mwaka ũyũ mathomithĩtie arutwo mathondeke mathako ma ngerekano marĩa mekũhinyĩrĩria andũ ethĩ mahĩmbĩrie kũhũthĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩguo magunĩke na mathomo na mĩeke ya mawĩra. Na oho mathako mau makorwo magĩthomithia ciana na aciari moguni marĩa marĩ gĩthomo-inĩ gĩa CBC. Mũkũnjĩtĩkĩria ndũmĩte digital world. Nĩ tũkoretwo na themes mwanya mwanya. Nĩ tũkoretwo tũkĩrora maũndũ ma ũtongoria. Nĩ tũkoretwo tũkĩrora maũndũ ma challenges ta ng'aragu. Nĩ tũkoretwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ũrĩa tũikaranagia mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ Sabina Aroni orĩtie mathukuru gĩtarũ-inĩ gĩkĩ mekĩrĩre macindano maya, kuona atĩ iheo nyingĩ nĩ ciorĩire rĩrĩa mathako maya makanjĩtwo guothe bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19. Because as educationists we believe that learners are supposed to be exposed to both the academic and the co-curricular. The co-curricular especially is very important because it serves a purpose which we call stimulus variation, that sometimes people are not supposed to concentrate on studies but at the same time to get time off their books and relax. Nao arutwo na arimũ kuma mathukuru-inĩ matiganĩte nĩ makenereire mweke wa mathako maya, kũrĩa o thukuru ĩna mwĩhoko wa kũrirũkia bendera ya gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Imenisaidia mimi sana juu inafanya talent yangu ina grow sana na pia inanipatia confidence ya kuface watu. Kwaria ma nĩ ndĩrona igĩtũteithia tondũ nĩ tũragia opportunities cia gũcera ta rĩu angĩtumĩte kũndũ thĩinĩ mũno nĩ tũragia opportunity na nĩ tũrakenerera mũno. Mathako maya nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere gwa kahinda ka thikũ 2 na merĩgĩrĩirwo kũrĩka mũthenya wa Jumaa. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithera wa Nduati. Maafitha a borithi nĩ manyitanĩire na arunao a rũhonge rwa ũthuthuria nĩ mathikũrĩtie mwĩrĩ wa Joyfrey Mwathi, mwanake ũrĩa wakuĩrĩire nyũmba-inĩ ya mũini DJ Fatso na njĩra yatigire ciũria nyingĩ. Mũthuthuria mũnene wa mĩĩrĩ thirikari-inĩ Johansen Oduor erĩgĩrĩirwo gũtabania ũthuthuria ũngĩ wa mwĩrĩ ũrĩa waya kũhithũria kana kĩũga kĩa Jeff nĩkĩiganĩire ndirica-inĩ ĩrĩa gũtuĩkaga aguĩrĩire nĩguo kũmenyekane kana nĩ gũikio aikirio kana nĩ kwĩikia. Kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria Mohamed Amin arĩ nyũmba-inĩ ĩrĩa Jeff akuĩrĩire na arauga atĩ ũthuthuria ũyũ nĩ wa bata tondũ wonania mwĩrĩ wa Jeff ndũngĩiganĩrĩire ndirica-inĩ, arĩa othe makuruhanĩtio na cira ũyũ maya gũkorwo na ciũria nditũ cia gũcokacokia. Sasa anamwambia anakuja anamwambia
Na tuthie mwekwe mwegine iharo-ini citu kuria ndiramenyithia ati ngucanio mugwanja cia rigi ya Ngeretha igathakwo muthi wa rucio. Man City ikanyita ugeni Liverpool ciehanda thaa 8:30. Bournemouth ikathaka na Fulham thaa 10:01 hwaini. Nottingham Forest inyite ugeni Wolves. Crystal Palace igathaka na Leicester City kiharo-ini gia Selhurst Park. Nayo Arsenal inyite ugeni Leeds United. Chelsea igathaka na Aston Villa thaa 1:30 cia hwaini. Na Max gushagarara arahotire ihenya ria mucie wa Melbourne. Max niwe urahotire ihenya ria ngari ciarangaraga riria rikaine ta Formula 1. Max arahotire ihenya na ndagika 1 na sekondi 18 na arahota Lewis Hamilton. Sergio Perez ararekirie ari namba 3 ihenya-ini riri riratengereirio mucie-ini wa Melbourne bururi-ini wa Australia. Na gagucokeria ngatho ni undu wa kurera mohoro ma Inoro TV. Hau niho tugutirihira mohoro maitu ma muthenya wa umuthi na itanatiriha nyambe nginye ngeithi muthenya ira ndracerete mwena wa Nyahururu handu hetagwo Shemanei mwena wa Igwamiti na ndiragitumwo ngeithi nyingi muno kuma mwena ucio wa Shemanei na ndiratumwo ngeithi ni mundu gwitwo wa Karimi. Hatikiri undu gwitwo Ken wa Kuraya. Umuthi gutigokorwo na true story no kimia giokite tukamunengereria true story na tukumutigana tafarira ya wathire ko mutaurito na njira ciiko ni Wangari wa Macharia ni tutagwo Njambi wa Njaũgĩa na hwaini mwega no ũgĩe na weekend njega tucemanie kiumia giokite Ngai atukinyaniria. Ena Kiriga kwa Julius Njuguna Kanyingi uria worire miaka 25 mithiru. Miaka 25 nitugeretie kinya gwitahunjia tukahoerwo ta mutumio wakwa ni athia matega maingi muno kuria wathio agatega agitia mwana wake na mahoya no tutiri toikara thi tukiana twagomana ithui andu a nyumba uhoro ucio tukawaririe tuguceria Njuguna na tutie twafaulu uhoro ucio wakinya hau akaharagana riu hau tutimenyaniki ni miturire miritu tondu ni ugwiciria ukorwo ni hinya ukarigwo kai guikaraga atia. Family eno ni ajirire ati Julius Njuguna orire na njira ena Kiriga muno. Mutumia uria wahikite ni my brother ari mumiru na ni arwarire ihinda na kihuana tare mundu wina murimu wa meciria na riu gataini kau ga gutukano ni meciria niguo ciretie mumurehana guku no mutumia ake insist inukio kwao riu hindi ya mamu inukirie kwao na ndamutwarire wiki ya mutwari mena sister yakwa mathi makinya kuma kuiga ehe tuoka tondu mutumia wakwa ni arwarite kiasi uguo twakiona tone yake ndoka mucii tumurehe mucii na nigetha tuone kana gukihorera. Riu hau niguo aciari a muiretu amutumia ma thutha my brother kuma nja merire my sister ni mwega ni agioke muoyo no wanyu ona ndagacoka mucii no kora ndagacoka ciugo icio ni ciugo ni cio iturite ni cithirukite mecirire makwa. Ona gutwikite ati Njuguna ndakanacoka na mucii thutha wa kurekereria tafarira ya wathire ku kiumia kihituku turambiriria uthuthuria wa naihenya muno na itikia kanorege. Njuguna ni turamuonire mwena wa Ikinu Githunguri kaunti-ini ya Kiambu guku nikuo akoretwo.
ona angĩkorwo Njuguna orĩte mĩaka 25 gũkũ mwena wa Ikinu aikarĩte mĩaka ĩrakinyeria 2 na ndarĩ amenyekana kwao nĩkũ kana andũ ao nĩ arĩkũ. Njuguna nĩ aronekana gũkorwo na thĩna wa meciria, no ĩndĩ ũndũ ũcio ndũkũgiria andũ a nyũmba yake kũmwamũkĩra na ngemi, maithori na gĩkeno. Thutha ũcio maramuhumba nguo cia kuonania nĩ mamwendete na gũcokeria andũ a Ikinu ngatho. Manahusika na kumuhe nguo, angĩ Ngai makamuhoera, angĩ makamuiguĩra tha cia mĩthemba na Ngai Ithe witũ mũthamaki mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakinyĩrwo twĩ ta bamĩrĩ kũmuona na kũmũcokia moko-inĩ maitũ. Ngai Ithe witũ nĩ kwaranĩtwo atĩ ndagacoka kwao, nĩ tũrakana to ngoma icio nĩ hote. Kumania na hau, thutha wa kũhũra riboti kũrĩ honge cia ũgitĩri atĩ Njuguna arĩ moko-inĩ ma andũ moĩkaine, Njuguna arerekerio nginya kwao mũciĩ mwena wa Macinarĩ, Kĩbĩbĩri, kaunti-inĩ ya Nyandarua. Gũkũ gũtirĩ kuonekana gĩcanjama ta gĩkĩ. Mũndũ ũrĩte mĩaka mĩingĩ ũguo agĩcoka na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ tabarĩra ya magegania mũno. Kũngĩkorwo atĩ biũ mĩaka 25 Njuguna ndaronekete, no thutha wa mũthenya ũmwe tu gũtangathwo agethwo na koneka Simon Kibe, Ngai arokũrathima. Gĩkĩ ti kĩbindi wecirĩtie, nĩ Ngai wa wĩkĩrĩte meciria. Tondũ koti Ngai wa kũherete rĩciria rĩu, nĩ koti Ngai wĩ nawe. Kũrĩa tũgũthia na kũrĩa ũthiaga marima macio ũrathira ũramũruta. Ũngĩrare mũhũre nĩ andũ acio na macokora mangĩ na rĩngĩ ũkona maũgwati. No ndũramakĩra maica maku. Ona araihũrĩirwo mũno akĩmwetha. Uguo Ngai arokũrathimaga na Inoro rĩrotura. Marauga rĩu ngoro ciao nĩ cikũhorera. Ngoro yakwa ikenete mĩaka 25 ngĩte hakiri, ngiuga nĩ wega mũno makĩria ma mũno, tondũ ingiuga nĩ wega mũno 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 nĩ ũndũ wa mwana kuoneka, tondũ niĩ ndĩraiguĩte atĩrĩrĩ mwana wakwa nĩ akĩũrio, no ndirarĩ na wĩtĩkio ũcio, ndauga arĩ o muoyo. Ndĩrakenire mũno na ndĩrona atĩrĩrĩ Man Kibe nĩ wa Ngai na ikarai nyũmba-inĩ ya Ngai hingo ciothe, tondũ oka njĩra nĩ akũmuona. Ndarĩ na nganja, no nĩ ndamũria atĩrĩrĩ mwana ũcio wakwa-rĩ aikĩirio Mĩrũ kũrĩa ahikĩtie mũtumia ũrĩa ahikĩtie na akĩnjĩtĩkia, na kuma oka ahe ũhoro ũcio akĩnjĩra ũcio nĩ akuoneka. Rĩu ndĩna gĩkeno kĩrĩa itangĩhota kuga, na njuge Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na mũndũ wothe ũnyitĩrĩire mwana ũyũ wakwa na ihoya, Ngai arogĩta kũmũrathima, tondũ ti tũhũ gũturagia ndu ũgĩthaitha Ngai. Marĩ na ngatho cia mwanya kũrĩ ceceni ya Inoro TV. No ndĩracokeria Inoro TV ngatho na makĩria Simon Kibe, tondũ wĩra ũrĩa arutĩte taugai nĩ Ngai. Mũthenya ũmwe wa Inoro gũtangatha na Jumamothi tũkerwo mũndũ nĩ muoneku, ũcio ti Ngai. Na Ngai arahe kĩonge atĩrĩrĩ, nĩ ndĩraruta andũ marima ta ũrĩa ndarutire Jeremia irima-inĩ rĩa Mũtondo rĩrĩa aikĩtio ngĩtũmana kwĩ mũndũ etagwo Ebedi-Meleki, nake Ebedi-Meleki agĩetha andũ 30 arĩa maingĩrire irima makĩruta ũ Jeremia. Rĩu Ebedi-Meleki niĩ ndĩramũra ngona nĩ Inoro, tondũ nĩrĩo rĩatũma Njuguna akarutwo irima harĩa ararĩ. Twathiĩ twamũkora mũgũrũki, nĩ mũĩ mũgũrũki? Ndiraconoka kuga ũguo, ima mũgũrũki na nĩ agũikaia manyanya imana mo iratũ mĩtĩ. Rĩu twaremwo nĩ kũmũnyita ateng'eria nyitu, no twamũnyita twamũigĩrĩra moko, ndamũhaka maguta, ndamwĩka anointing, twamũhoya, andũ mahoya, ngoma icio ciothe ciahora. Rĩu nĩwe twĩ nake na egũteng'era tu athambio atuĩka ũguo rĩ, kwĩna Ngai matu-inĩ. Radio ya TV ya Inoro Ngai aromĩrathima ĩrotura, tondũ niĩ gĩkĩ nĩ kĩama. Mĩaka 25 niĩ ndarĩ mũnini, ona korwo nĩ ndingĩamũmenya, no Ngai arahũthĩra Simon Kibe na njĩra ya magegania mũno.
miaka 25 no thutha wa thiku imwe my brother aronekana ucio niwe Ngai ngaigua gucokeria Ngai ngatho Riu Njuguna ekwambiriria muturire mweru ni uyu ni gutuhuraga na ni uyu ndekwendaga mundu na ni ahorera thaici ndaracokia bau muno no ni aramenya andu eri atatu kinjira ngie na umiriru ni akuinuka na nima indari guku indari guku o uguari ri ni wakwa uguari ni wakwa Ngai wa muo ni amurathime na mwike wega turari haha kiumia githiru mwena wa Machinery Kibeberi kaunti ya Nyandarua turethaga Julius Njuguna Kanyingi uria worire mwaka wa 1997 miaka 25 urari witiki witu na mwihogo witu ati ni tukumenyana kuria athire riu athire na meciria make magithuka araturaga mwena wa Ikino kuria twamuruta umuthi na twamucokia mucii iyo niyo tabarira ya wathire ku Julius Njuguna Kanyingi ni arikitie kumenyekana athire ku jetagwo Simon Kibe Digari Inspector Leo niki areka guku na ikirikete kiu nikikirere inspector niki kiu aramwira no arari horo wake ni mundu urikusho marari uguo ni kuga karani ndanahikania Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareri ya njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo Nemukumenyithio gikuo kia Eliud Mugai Mukono Kiarie kana MK wa Aquasil Constructions Limited ni murio watigaire Kiarie Mukono na Josephine Wanjiru Kiarie ni muthuri wa Jane wa Konyo ni ithe wa Kiarie Mugai Josephine Wanjiru na Leonard Ngugi ni ithe muthoni wa Wanjira wa Mbogo na Stella aciaranirwo na Wangui Waco wa Mbui Ngugi Jenga Gongu Ng'ang'a wa Mbui na angi ni muthoni wa Mirinya Ngima na mutigaire Leonard Ngugi kuracemania muciika wa Sukari Murang'a Road 5th South Avenue ni ugakorwo na mahoya ICK Kahawa Sukari kiumia mweri 2 na thaa 9 mweri ukarutwo KU Referral Hospital Bypass wakeri mweri 4 na thaa 11 na nuthu mathiko marumirire Kikapu Njoro na Kuru County Eliud Mugai Mukono Kiarie komathayo Nemukumenyithio gikuo kia Rahafu wa Jirorotich wa Bomet County Togomin location kiria kionekire mweri 23 ni mwari wa David Mutheki Ngugi na Margaret Nyamwathi Mutheki aruiru Kiambu County ni mutumia wa Emmanuel Rotich ni nyina wa Skyra Chemtai aciaranirwo na Samuel Ngugi Mutheki na James Karaja Mutheki ni mwari muthoni wa Jose Ngetich na Rina Ngetich atogomin ni maramwe wa Robinson Rotich Lilian na Lida ni kazini wa Ige mwere urutirwo KU Funeral Home watwarwo Togomin Bomet County umuthi wa gatano mweri 31 mahoya na mathiko magakorwo rucio Jumamothi mweri 1 na Togomin kwambiriria thaa 4 Rahafu wa Jirorotich komathayo Nemukumenyithio gikuo kia Anthony Ng'ang'a Mbogua wa Muguga Kahuru arari mwana wa George Mbogua Kaguru na Esther Nyakarenga Mbogua arari mũrũ wa nyina na Brian Kaguru na Ted Mwaura andu a nyumba na arata ni maracemania kwa Muguga wa muthenya kuhoya na kuhariria mathiko mweri ukautwo PCA Kikuyu Hospital Mochari muthenya wa keri mweri 4 mahoya magakorwo PCEA EGM Muguga na mathiko marumirire kwa muciĩ Muguga ni gugakorwo na harambe kwa muciĩ Muguga Kahuru ni undu wa gucokaniria biro ya thibitari kiumia mweri 2 wa 4 no mutume uteithio kuri 0721
855693 wa mukiro ni Charity Muraya. Anthony Ng'ang'a Mbugua uroma makwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia Amerika Nyambura Gerard kana Wambagi ni mwana watigaire Julius Mbagi na Jane Wairimo. Ni mutumia mutigaire Gerard Mwaniki. Ni nyina wa Peter Maina mutigaire Mary Wanjiru, Sarume Wairimo, John Mbagi wa Dimark Auto Spares, Samuel Kanyi director Gatunguru Factory, Regina Wambui, Julia Waja, Redia Wangari na Martin Garega. Maciaranĩirwo na John Kabura na atigaire Waja, Garega, Wangari na Njoki. Ni shosho na shukuru wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkotũkĩrĩine Mission Hospital mochari muthenya wa kerĩ mweri 4 na thaa 2. Mahoya magakorwo ACK kĩrĩ Mahiga thaa 4 mathiko nĩ mũgũnda-inĩ wake kĩrĩ Mahiga Village, Gatũngũrũ, Njũmbĩ, Murang'a County. Amerika Nyambura Gerard kana Wambagi uroma makwega kuraga. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Daniel Macharia Githu ni mwana watigaire Githu na Wambui. Ni muthuri wa Jane Wangeci. Ni ithe wa